face maũndũ maya merũ-inĩ rũrũ nĩguo na Ngai atũteithie. Ndaigua kwerwo kwĩna guidance and counseling program na ndethikĩrĩria all of us need guidance. Why don't we register all of us nĩguo tũgerie impact positively even to our children. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, we need to have mentorship programs. Andũ marathiĩ sitam nĩkĩ makauga kwĩna programs ya ciana. Why can't we bring those things that resonate with our teens tumarehere gũkũ ito tũhote? We direct them accordingly. Na tweka ũguo Ngai nĩ ekũheo ũgooci na nĩ tũkona rũciaro rwitũ. Tondũ na niĩ ngĩkũra ndĩrahota kũrũgama haha tondũ ndereirwo ndarikana o Sunday school wakwa o brigade wakwa ndambirie kũrũgama ndĩ kana kanina nĩkĩo ndĩna courage. Bwana asifiwe. Ona ono noguo megwĩka na ndĩramenya twamaruta teach me the ways of the Lord. Bwana asifiwe. Na Ngai amũrathime na ngũhopu ndinaria mathaa manyu ũguo tũhũ na nĩ ndamũteithia. Bwana apewe sifa. Thank you Lucy. Nakai tumu appreciate wegega. Ni ũhoro wa kũririkanio atĩ o mũndũ nĩ mwarimũ harĩa arĩ thĩinĩ wa gwaku, thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga wĩ mwarimũ. Ũgethomithia na ũgacoka ũgathomithia ciana ciaku na ũgacoka ũgathomithia society. Na o toguo mwaigua Lucy auga mũkĩrora haha mbere nĩ tũrenda gender ĩyo ĩngĩ, nĩ tũrenda athuri, nĩ tũrenda anake na nigetha moke ma join Christian education na nigetha gĩkundi gĩkĩ kĩgĩe na hinya, kĩgĩe na enough resources, kĩgĩe na enough personnel, nigetha ona rĩrĩa tũraruta ciana citũ tũkagĩa na andũ mangĩhota kũmarĩria meta athuri ona meta atumia meta anake na marĩ airĩtu. Na nigetha ona tũhote gwĩkĩra programs icio mwaria witũ arĩkia kuga programs cia kũmentor teens, programs ona cia kũmentor ona arĩa me church school, brigade, ithuothe tũgatuĩka mentored. Mathaa maitũ nĩ mathiĩte o gũthiĩ, rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa kũrehe iheo citũ iria tũreheire Mwathani, na thĩinĩ wa session ĩno nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Timothy. Elder Timothy. Bwana asifiwe. Tũgwĩta deacons moke nigetha tũhote kũheana iheo citũ. Deacons kuma district citũ ciothe, let's come, let's pick the baskets. Deacons ciothe moke. This is a Christian education. Ũndũ ũgwĩtirwo mustard. Tũrathire dictionary-inĩ kũrora what is mustard yellow. Mustard yellow. Iyo nĩ tũreretwo twĩkire. No nĩ ndĩrakĩona tondũ I'm threatened. Rĩu mũtungatĩri niĩ ndĩna gender. So mũgoka nĩgetha to join Christian education. Tũhote gũthomithia ciana citũ na nĩgetha Lucy agatigaga gwĩtua kĩnuthia. Si ndio? Yeah. Haya. Ndĩrona kwĩna district. Wani hakuna deacons? Betheli. Aya. Kwĩna district itairo. Nĩkari cioka ciothe. Nĩ Betheli. Aya twambĩrĩrie mwena ũyũ na ũyũ na mwena ũrĩa na ũrĩa, and then we have the choir presenting a presentation. Twambĩrĩrie tũke nigetha tũhiũhe kũrĩa igũrũ ciondo icio ciĩkuo. Mwarĩkia mũharũrũke tuendelee because of time.
ma Jehova, ekoria tere, anga motinge digera, moinaine mwe mbere yake, mwedira de muhono kia. Andũ arĩa me kũu igũrũ nĩcio itoiketie na kĩano. Watu wale wako na tithe. Ndio mena tithe. Okay. Mwathani Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩ twakũgatha na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa indo ici tuoka mbere yaku nacio. Tuciamũranĩtie Mwathani na iria ingĩ twatigia. Na ici Mwathani twarehe nĩ twahoya ũtuĩke wa gũcirathima. Ona Ngai witũ ũtuĩke wa gũciamũra na nĩgetha wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta ũtuĩke wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Tũkwenda gũkũgatha nĩ ũndũ wa andũ arĩa maheanĩte. Ngai witũ na ũtuĩke wa kũmarathima ona kũmararamĩria mĩhaka yao. Ona arĩa Mwathani marĩ mbere yaku mokĩte na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, Ngai thĩ mwene hinya wothe o ta ũrĩa we wathanĩte twĩkage. Tũkwenda gũkũgoca nĩ tondũ wao Mwathani na tũgagũthaitha ona ũtuĩke wa kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani na nĩgetha kĩrute wĩra waku. Na Ngai witũ ũtuĩke wa kũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ Mwathani ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩathanĩte. Ona gũkũma Mwathani indo iria ciũkaga kwananga indo citũ. Twahoya ithuothe ũtũthiũrũrũkĩrie na wega na ũtugi waku Ngai arĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ magĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩtwo ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmeka maũndũ mega. Nĩ twakĩrekereria harĩ we Mwathani ũtũrathime ona ũtũiguithie wendo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Thank you. Elder Timothy ona nĩ ũndũ wa session ĩyo. Na rĩu tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo mathomo marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩa mbere rĩrauma Nehemia 8 kamũhari kemwe nginya 16. Nehemia 8:1-16. Na nĩ tũgũthomerwo nĩ Jacqueline Mutiga. Na nĩ tũgũcoka tũthome Colossians 2 kamũhari ga 6 nginya 12. Nehemia 8:1-16. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndetwo Jacqueline Mutiga. Ndiconokaga kuga Mwathani nĩ ahonokanagia tondũ ndĩ mũira. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 584. Nehemia 8:1-16. Na nĩ ngũthoma. Nao andũ othe magĩkĩyũnganĩrĩria handũ harĩa harĩ mbere ya kĩhingo kĩa maaĩ o ta marĩ o mũndũ ũmwe. No makĩarĩria Ezara mwandĩki marũa makĩmwĩra amarehere ibuku rĩrĩa rĩa watho wa Musa ũrĩa Jehova athĩte Isiraeli. Naguo mũthenya wa mbere wa mweri wa 7 nĩguo Ezara mũthĩnjĩri Ngai atwarire ibuku rĩu rĩa watho harĩ kĩrĩndĩ kĩu kĩa andũ acio monganĩte
arũme ona andũ anja, ona andũ othe arĩa mahotaga kũigua gĩtũmi kĩa watho ũcio. Nake agĩthoma mohoro marĩa marĩ thĩinĩ warĩo, arĩ o handũ, rekei tũcokere. Nao magĩthoma mohoro marĩa marĩ thĩinĩ warĩo, arĩ o handũ hau harĩ mbere ya kĩhingo kĩu kĩa maaĩ, kuma o rũcinĩ gwakĩa nginya o mĩaraho. Andũ acio othe, arũme ona andũ anja, ona andũ arĩa othe mahotaga kũigua gĩtũmi kĩamo marĩ ho. Nao andũ acio othe magĩtega matũ mao maigue ũhoro wa ibuku rĩu rĩa watho. Number 4. Nake Ezara ũcio mwandĩki marũa akĩrũgama handũ hokĩrĩire hakĩtwo na mĩtĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Nao Matithia na Shema na Naia na Uria na Hirikia na Maseia marũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Nakuo guoko-inĩ gwake kwa ũmotho hakarũgama Pedaia na Mishaeli na Marikija na Hashumu na Hashibadana na Zekaria na Meshulamu. Nake Ezara agĩkũnjũra ibuku rĩu andũ othe makĩonaga. Nĩ ũndũ arũgamĩte handũ igũrũ, agatũgĩra gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkũnjũrire, andũ othe makĩrũgama. 6. Nake Ezara akĩgoca Jehova Ngai ũrĩa mũnene, nao andũ othe magĩcokia atĩrĩ, Ameni, Ameni, moete moko mao na igũrũ, nao makĩinamia mĩtwe yao, makĩhoya Jehova maturumithĩtie mothiũ mao thĩ. Ona ningĩ Jeshua na Bani na Sherebia na Jamini na Akubu na Shebethai na Hodia na Maseia na Kerita na Azaria na Jozabadu na Hanani na Peraia ona Alawii makĩmenyithia andũ acio wega ũhoro wa watho ũcio, nao andũ makĩrũgama o handũ hau. Nao magĩthoma ciugo iria cia watho ũcio wa Ngai ciarĩ ibuku-inĩ rĩu, magĩcitaũrania na mũgambo mũnene, nĩguo andũ mamenye wega gĩtũmi gĩacio. Nake Nehemia barũthi na Ezara mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwandĩki marũa ona Alawii arĩa marutaga maũndũ makĩra andũ othe atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre. Jehova Ngai wanyu menyai mũgĩe na kĩeha, ona mũrĩre, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ marĩrire rĩrĩa maiguire ciugo icio cia watho wa Ngai. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarĩe nyama noru na mũkanyue indo irĩ mũrĩo. Nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aigĩrwo mũgaĩre rũgai rwake. Na gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ, ona ningĩ tigai kũigua ũũru, nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. Tondũ ũcio Alawii magĩgĩkiria andũ othe makĩmera atĩrĩ, kirai nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre, ona ningĩ tigai kũigua ũũru. Nao andũ acio othe magĩgĩthiĩra makarĩe irio ona manyue, ona matwarĩre andũ arĩa angĩ rũgai rwao, ona makene mũno nĩ ũndũ nĩ mamenyire wega ndeto icio moimbũrĩirwo. 13. Naguo mũthenya wa ĩrĩ-rĩ, anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio othe, ona athĩnjĩri Ngai, ona Alawii makĩũngana othe harĩ Ezara ũcio mwandĩki marũa, nĩguo matege matũ maigue ũhoro wa watho ũcio. Nao magĩkĩona kwandĩkĩtwo watho-inĩ ũrĩa Jehova athanĩte na kanua ka Musa, atĩ gĩathĩ-inĩ kĩa mweri wa 7 ciana cia Isiraeli nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikaraga ithũnũ-inĩ.
15, atĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩria andũ othe ũhoro ũcio, ona ũhunjanĩrie matũũra-inĩ macio mothe, ona kũu Jerusalem ikiugaga atĩrĩ, umai ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ mũgĩre honge cia mĩtamaiyũ ya mĩgũnda na cia mĩtamaiyũ ya gĩthaka-inĩ, ona honge ciothe cia mĩhandathi, ona honge cia mĩkĩndũ, ona honge cia mĩtĩ mĩtungu cia gwaka ithũnũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. 16, tondũ ũcio andũ magĩkiuma magĩthiĩ magĩcigĩra makĩakĩra ithũnũ mũndũ o mũndũ, magĩgĩaka igũrũ rĩa nyũmba ciao, ona nja ciao, ona nja iria cia nyũmba ya Ngai, ona handũ harĩa hariĩ he kĩhingo-inĩ kĩa maĩ na kĩhingo-inĩ kĩa Efraimu. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mawega ũguo, rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma rĩa kerĩ nĩ Margaret Mushiri, Colossians 2:6-12. Akolosai 2 kũrutia 6 nginya 12. Mwathani akumio. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Akolosai 2:6 nginya 12. Na nĩ tũgũthoma. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ athiritũ yake, mwĩhande wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkĩrĩgĩra mũgĩkiragĩrĩria gũcokia ngatho, wĩmenyagĩrĩrie mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make wĩmenyagĩrĩrie mũtigatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marumanĩrĩirie na irĩra cia andũ na maringaine na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, na matirũmanĩrĩirie na Kristo, nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, owe ũrĩa tene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya, na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, no rĩo rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo. 12 na nĩyo ya mũico. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen. Thank you, Margaret.
na nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria ngoro citũ tũthikĩrĩrie kiugo kĩu nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 249 na no tũkũrathimwo. Rũgamai. Praise team nĩ mũgũtũtongoria. Kuhe utwike igongona mahinda makwa mothe oya makugocithagie moko namo ndakuhe mekage kwenda gwaku ona magũrũ makwa makĩrekagio nĩwe mũgambo wakwa woguo ũyũkie ngũkumagie iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩaku ndakuhe indo ciakwa iria ciothe ndĩ nacio meciria namo oya ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda wendi wakwa ndakuhe ũtuĩke waku wiki ngoro yakwa kĩmĩoe ũmĩthamakagĩre wendo wakwa ndakuhe umĩte ngoro thĩinĩ ũnjiũkie ndĩ wothe ndakwĩhe nginya tene. Tũkwĩhete ũmũthĩ rũciũ nginya tene na tene Mwathani, nĩ tondũ nawe nĩ ũkwenda gũtwamũkĩra nĩgetha ũtwakĩrie mwaki wa Roho Mũtheru, ũtwakĩrie mwaki wa gũgũtungatĩra na gũgũcokerera Mwathani. Kũrĩa guothe twambĩtie ũtungata twĩ njĩra-inĩ tũkĩriganĩrwo, ihinda rĩrĩ ũratũhe ihinda rĩa kũrũgama na kwĩhanda hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ tũretĩkia wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũhandaga andũ hamwe na ithuĩ. Ngĩaria kĩo gĩaku na niĩ Mwathani, hũthĩra ũrĩa ũngĩona nĩguo kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kwĩgocithia. In Jesus name we pray. Amen. Tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Patrick Ngũgĩ. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ihinda rĩrĩ ngoretwo ngĩtungata kũrĩa parish ĩtagwo Thika West, kwa ndungataga ndĩ mũhunjia, na no ndungataga kanitha ĩtagwo PCA Tumaini ũrĩ harĩa wĩteithie ndĩ mũthuri wa kanitha, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ wa mweke na ihinda ũmũthĩ nĩgetha njũke njarie kĩo kĩa Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ ngũgĩcokia ngatho tondũ wa that invitation, na nĩ twariĩ na mũtungatĩri witũ rũcinĩ etagwo Samuel Kĩmani akĩnjĩra ndakinya heane ngeithi ciake. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũthuri nĩ hikanĩtie, nĩ ndĩ mũtumia na twana twĩrĩ twa tũirĩtu. Mweri ũyũ ũroka exactly ihinda ta rĩrĩ nĩguo twakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 kuma rĩrĩa twahikanirie, na nĩ ndĩkĩrĩ tũirĩtu twĩrĩ na ndungataga Thĩka. He ũndũ ũngĩ mũkwendaga kũmenya wakwa? Githauti icio itinjiganu. Ũcio nĩwe Patrick, ũcio nĩwe Patrick ũrĩa warũgama haha, na Lucy nĩ ahũthia kĩhunjio kĩrĩa kĩho mũno ũmũthĩ,
tondũ introduction yothe ya Christian education nĩ eka na gweta kũrĩa tumĩte rĩrĩa twaragia ũhoro wa kũrĩa twacurutĩtie mwĩrĩ tũkinya ara ya Rekindle no no gauke ciarĩ member witũ wa kanitha hĩndĩ ĩmwe mũcirika witũ kũrĩa na nĩ full member nĩ ndakĩmũthomithĩtie kĩrathi no ndigũtinda ngĩkiumbũra hau rĩu nĩ ngũkena tondũ wa this invitation mwathani arogocwo koguo niĩ ngũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kĩndũ kĩrĩa tũrĩka kũrikindle kana kũriũkia kana kwarahũra mwaki wa ũtungata na mwaki wa wĩra wa Ngai na nĩ ngwenda kũmĩsummarize mũno in the interest of time no nĩ ngwenda kũrĩ a foundation nĩgetha tũmenye rĩrĩa mwathani atwĩra it is time to rekindle our fire nĩ hĩndĩ ya kũriũkia nĩ hĩndĩ ya gũcokereria mwaki wa ũtungata na mwaki wa wĩra wa Ngai mwaki ũcio wahoreire kũ nĩkĩ gĩatũmire gũikare ũrĩa gũikarire na tene maũndũ nĩ mekĩkaga tũkagocaga Ngai na tũkonaga guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ na tũragwĩte service ĩyo ĩngĩ nĩgetha hote kũnyita wega rĩ niĩ njiarĩtwo Gatanga na gwitũ ti kũnene mũno na damu ya Ndaka-inĩ na mahinda marĩ ho tiga rĩu andũ acio magondereire nĩ kũrĩ andũ mabangaga hitwa na participate andũ amwe megũkũ o mwaka nĩ kwabangagwo Ndaka-inĩ half marathon na yakoragwo ĩtangathĩtwo na radio na TV na andũ makarwo mbeca iria irarutwo gũkagũrwo t-shirt mũthenya wa kinya wa mahenya rĩ niĩ nĩ thiĩte maita maigana ũna nĩ niĩ ndiathiaga gũteng'era ndathiaga kwĩrorera ateng'eri na ndakinya kuo tũgĩũka andũ atũkire kwĩrorera kũrĩ andũ mokĩte o me thĩinĩ wa ihenya me thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano na mena t-shirt ciothe ihanaine ona tũiguaga tũmahete gĩtĩo mũno na tũkametigĩra twarimba kana ũrĩa megũthiĩ henyi-inĩ na megũteng'era na ũrĩa megũcindana na namba ĩmwe aheagwo 1.5 namba 2,700 rĩu andũ acio tũkaiga rĩu ũmwe wa andũ aya ena kĩheo magoka harĩa hambagĩrĩria makinya ho magakĩrwo onto your mats makerwo rĩthathiĩ gacoke karingo igũrũ andũ acio magakũra tũkerorera ugameni ndĩrĩ kuma magaticũka mathiĩte othe marĩ focused magate maihenya makaina Ndaka-inĩ tũbara tũthiĩte ũguo no reke ngwĩre mũndũ wa Ngai tondũ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ arĩ kĩriganĩro na mũndũ rĩmwe nĩ anogaga ona mũini wa rwĩmbo nĩ oragwo nĩkĩ rĩmwe tũnogaga na tũkorwo nĩ hinya andũ acio ndanamerorera rĩmwe mathiĩte mũndũ akaigua ngaru nĩ anoga athiĩte ona to kũnoga gwika kũu mĩnogere-inĩ ĩyo rĩ agakora kwĩna andũ mokire kuonjoria marendia marigũ angĩ marendia cai angĩ marendia ice cream mũndũ onanga nĩ nyotire nĩ ndeng'erire mũno akariganĩrwo kũrĩa gũthiaga akariganĩrwo kuma na rĩtana kwĩ kĩheo gĩkũheanagwo ũkona mũndũ nĩ arigoya ona cai rĩ agakerũra ugameni ugakora mwene matonya tũkioski-inĩ angĩ nĩ mona meru nĩ maingĩrĩra mambia kũgũra meru gacagaca-inĩ ĩyo rĩ makariganĩrwo makanyitana erĩ kana atatũ ũkamakora rĩu maikarĩte thĩ makĩrĩa story ugameni nĩ ũramona andũ acio nĩ story rĩu mararĩa na tondũ mararĩa story kwĩna andũ membere mathiĩte tondũ gwĩ kĩheo kĩranĩirwo nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩkũheanagwo namba 1 na namba 2 na namba 3 na tondũ maikarĩte thĩ makĩrĩa story mena ga t-shirt ka andũ arĩa megũteng'eraga maima ihenya-inĩ no ũhoro wa matirĩ thĩinĩ wa kĩ matirĩ ihenya-inĩ in fact marĩa story rĩ makariganĩrwo gũthiagwo na gũkũ ndanameonera na maitho makwa mambĩtie kũhũndũka macokete no marĩonaga t-shirt ugamena t-shirt andũ acio na ithuĩ tũtegũteng'eraga rĩu twĩ kũu ũgakora hatirĩ ngũrani no atĩ we enaga t-shirt thĩinĩ wa kĩ na niĩ ndĩ kũu no ndakaba niĩ tondũ ona ndirakĩrĩhĩte ona ndikũhenanĩtio atĩ ndathiĩ gũteng'era ugameni ĩro ũcio ũngĩ nĩ story ciaku irario we need to rekindle and to revive the fire we go back nĩ tondũ warĩtana na rĩrĩa twarĩ anini rĩ he gathinema tweroragĩra twagũraga DVD kana VCD getagwo The Gods Must Be Crazy ugamenya ũgo no imire ũkonete
na gekuo mutheru ka YouTube andu ciana ciaru ni cikwirora thini wa YouTube thini wa The Ghost Must Be Crazy heka muthuri the main character kahunyoku muno ndaiguaga gitwo ngaho agakari mugikuyu kana ritwa ngaho to ndorigwa kagetagwo ngaho ne nĩ wega nĩ mũrakamenya nĩ kau kamuthuri kau hĩndĩ ĩmwe rĩ me gĩthaka-inĩ kũndũ werũ-inĩ rĩ ndiũ nĩ atĩa gwathire Land Rover yarĩho ka Land Rover karĩ na mathĩna maingĩ mũno ka mũthũngũ rĩ gatigĩtwo handũ hakiumĩra kĩũndũ gĩa gĩcanjama kĩna ngahu agĩteng'era kĩhĩndĩ mwĩtio ngaho tondũ niĩ ndaigua tũkĩmwĩta ngaho agĩteng'era ka Land Rover-inĩ akĩrũga ho akĩ-engage gear na nĩ kaigĩtwo wega kũrĩa gĩa gũthiaga. Unfortunately, ngaho ndamenyaga gia ya mbere na ya thutha. Koguo ka-engage gia yake. Ka-engage ya reverse. Ndirenda gũkwĩra ka Land Rover kau tondũ nĩ ndakonire. Ihenya rĩrĩa kahũndũkire karorete na kĩ? Gathiĩte na thutha no ngaho ũguo tiguo ekwendaga. Gekwendaga gathiĩ na mbere ahĩtithania gia. Rĩrĩa onire gathiĩ na thutha rĩ handũ ha gũthondeka gia rĩ okire bonnet-inĩ mwena ũyũ ũngĩ ũguo. Akĩanjĩrĩria gũgatwarithia akaroetie na kũu reverse kuga gũgĩkaga atĩa. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ story ciaku irario. Nĩ ũturĩrwo tũri kĩndũ tondũ andũ amwe matwambĩtie wega ta andũ a ndaka-inĩ. No twakinya njĩra gatagatĩ. Ndiũĩ nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Hakĩhĩtana we handũ tũgĩkĩra gia yake. Na amwe me gũkũ karorete na gũkũ na gathiĩte. Mwathani aratũra nĩ hĩndĩ ya gũkinya break na kwenkĩnji na kũrikindo na gũcoka raini tũthiĩ kũrĩa twĩrĩtwo nĩ Mwathani tũthiĩ. Uga ameni. Na nĩ tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Nehemia mena Ezra ibuku rĩrĩ twathoma mwandĩki warĩo gwĩciragĩrio kũringana na Life Application Bible athomi moigaga masaggestaga rĩandĩkĩtwo hihi nĩ Nehemia na agakorwo mena Ezra arĩ we editor. Na igua nĩ mwandĩki mũnene wa marũa agakorwo arĩ editor. Na main purpose ĩrĩa yatũmĩte Nehemia andĩke ibuku rĩrĩ getha nĩrĩonanĩtie ũhoro wa nĩrĩo ibuku rĩa mũico rĩa the Old Testament books, historical books. Na rĩkandĩkwo history ya the third return ihũndũka rĩa gatatũ rĩa andũ a Isiraeli magĩcoka kuma ũkombo-inĩ. Na ibuku rĩu nĩrĩonanĩtie ũhoro wa Ngai akĩhingia irĩkanĩro ciake na morathi marĩa marathĩtwo nĩ Zakaria na Danieli ũhoro wa gũcokereria na gwaka rĩngĩ thingo cia Jerusalem. No mũthĩ nĩngwenda twĩrute maũndũ maigana ona. Nehemia arĩ thĩinĩ wa mbica ĩno tũrona arĩ the governor kana the political leader. Nake Ezra arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Na kĩo kĩroiga Ezra arĩ a scribe. Scribe nĩ mũndũ warĩ na combination ya maũndũ maigana ona. Ũndũ wa mbere arĩ wakiri, arĩ mũthomi, he was a scholar. Na arĩ mũndũ consultant, nĩoka kũhoywo ndeto na kũhoywo kĩrĩra. Na thĩinĩ wa chapter ĩno ya 8 rĩ tũrona ibuku rĩkĩrehwo kĩrĩndĩ gĩgacokanĩrĩra handũ na hagakwo a platform njega mũno ya mbaũ. Ezra agakinyanga akambata igũrũ akahingũria watho, ibuku rĩa watho, na akambia gũthoma ibuku rĩrĩ. Na andũ othe magĩũka magĩkira ki nĩgetha maigue watho ũgĩthomwo. Na watho ũrĩa wathomagwo haha nĩ watho wandĩkĩtwo tene. Na nĩndĩciria no kwa andũ nĩ moyo watho ũyũ ona kũrĩa ũguo kĩambĩrĩria. No tondũ mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ mariganĩrirwo. Ona matiamenyaga nĩkĩ kĩandĩkĩtwo, mabataraga kwĩrwo rĩngĩ na kũririkanio. Na kĩo kĩoiga atĩ magĩgĩũka makĩhingũra ngoro ciao na meciria. Nake Ezra akĩambia gũthoma. Na matũ mao magĩthikĩrĩria. They were attentive to the book of the law. Nake Ezra akĩrũgama, nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga. Akĩrũgama akĩambia kũmathomera. Na andũ acio kĩo kĩambia gũthomwo makĩrũgama. Nake Ezra ona nĩ marũgama tondũ ndeto ici nĩ ciatwaranaga wega mũno. Nĩ tondũ nĩ andũ metereire na nĩ marenda kũigua na nĩ marenda kũririkanio nĩgetha magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa maũndũ marĩa megũthomwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa watho. Nake Ezra akĩanjia gũthomera andũ ũhoro ũcio, nao makĩambia kũririkana
na kĩo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mathikĩrĩirie wega mũno na nĩ kwandĩkwo hatandĩkĩtwo niĩ nĩ ndĩronaga andũ aya makĩhingũra ngoro ciao na magĩtĩkĩria move ya hinya wa Ngai ĩũke ĩingĩre gatagatĩ-inĩ kao. Na andũ arĩa mathomaga Ezra arĩ na ateithĩrĩria makamateithagĩrĩria gũtaũkwo ndeto icio wega. Na kĩo kĩngĩ kĩroiga o ũrĩa ciathomagwo nĩ maiguaga ikĩingĩra wega na nĩ maiguaga nĩ iramahutia na nĩ maiguaga ikĩmatheca ngoro. In fact makĩambia kũrespond o ũrĩa irathomwo. Kĩo kĩngĩ kĩroiga na makĩambia gũcokia makaugaga amen amen, makiugaga hallelujah. Ndeto icio nĩ ciamaingĩraga, ndeto icio nĩ ciamagarũraga, ndeto icio nĩ ciamacenjagia, makoigaga o ameni o ameni. Magĩcoka makĩambararia moko mao na igũrũ, nao magĩcoka makĩinama na makĩinamĩrĩra thĩ, magĩturumithia mĩtwe yao thĩ, makĩgoca na magĩthathaiya Jehova. Na njĩra nguhĩ rĩrĩa ciathomagwo, there was a move of God. Ĩno ũcio ũngĩ ũkĩgĩa hinya wa Ngai. Nĩũĩ maũndũ mekĩkaga rĩrĩa tweheana kũrĩ Ngai na twahingũra ngoro citũ. Mwathani angĩona twamweterera, hinya wa Ngai nĩ ũikũrũkaga. Hinya ũrĩa ũcenjagia maũndũ, hinya ũrĩa ũrehaga revival thĩinĩ wa kanitha, hinya ũrĩa ũhonanagia, hinya ũrĩa ũrũgamagia mĩciĩ ĩrĩa ĩharaganĩte na ĩkahingwo na kuburi. Andũ mathikĩrĩria Ngai na mahingũrĩra Ngai ngoro ciao, Ngai nĩ egwĩkĩra mwaki thĩinĩ, mwaki wa kũrikindo. Na nĩ ndĩretĩkia ũmũthĩ, it is not in vain. Ĩno nĩyo thimũ ĩrĩa tũraheirwo, na no kũhotekeke ti itũ tũrĩ othe, no ũkohe bamĩrĩ Ngai aratagetie ũmũthĩ. Ũkohe bamĩrĩ Ngai areka atĩa? Aratagetie. Atĩ bamĩrĩ ũkuma ũmũthĩ, things will never be the same again. Tũngĩhingũra ngoro citũ na twĩre Mwathani, nĩ tũraigua, na twĩre Mwathani, ameni, ũkawĩke, nĩ tũgwetereire. Magĩturumithia mĩtwe yao thĩ. Kĩo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, makĩhutio nĩ ndeto icio mũno, makĩhutio o nginya atĩ makĩambia kũrĩra, nĩ tondũ nĩ maiguire ndeto cia Ngai na makĩririkana na makĩona mena gũkũ ũguo ndaka-inĩ, makĩririkana kwarĩ na rĩtana na kwarĩ kĩheo gĩetanĩtwo, no along the way nĩ mariganĩirwo na makĩona marigũ makĩambia kũgũra na makĩona ice cream makĩambia gũcirĩa na magĩtĩnĩka thĩ makĩriganĩrwo. Rĩrĩa Ezra athomaga ũhoro ũyũ, makĩambia kũririkana ndeto icio, makĩambia gwĩcokera, makĩigua no mende gũcoka harĩa he hao, makĩigua ndeto cia matheca, makĩambia kũrĩra. Ezra akĩmarĩria akĩmera, tigai kũrĩra, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa gĩkeno, tondũ hinya wa Ngai nĩ waikũrũkĩte. Na kĩo kĩngĩ kĩroiga nĩ mathondekire ndĩa ciarĩ nene mũno na maũndũ makĩambia gwĩkĩka, and their lives changed from then, tondũ wa kũhingũrĩra Ngai ngoro na kwĩona kũrĩa marĩ na kwĩona maũndũ marĩa mekaga na makĩririkania ũrĩa Ngai endaga. Ũhoro ũcio ũkĩhutia ngoro ciao. Colossians chapter 2 marũa maya nĩ ma Paũlũ, na tũrona Paũlũ akĩandĩkĩra andũ a Colossae arĩa kĩo kĩngĩ ũguo twathoma, kũihũrĩtwo nĩ morutani maingĩ mũno marĩ moru, maũndũ secular, magakora andũ a Ngai na andũ mathomithagio philosophies itarĩ njega, itarĩ na ũhoro wa Ngai, itarĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai, na gũkĩgĩa na ndini cia kũringithania maũndũ na morutani mategũthingatĩra ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Na heretical teachings, there were so many heresies. Na Paũlũ akĩmenya mandĩkĩre marũa, na nĩguo aramera magĩũka kũrĩa marĩ andũ ogĩ na matigetĩkĩre morutani na kũbundithio maũndũ marĩa mataringanĩte na wega wa Ngai, na akĩandĩka nĩgetha athondeke maũndũ marĩa marĩkĩkaga matarĩ mega. Na Paũlũ aramera atĩrĩrĩ, mũtirabatara maũndũ macio mothe marerwo, ĩtũ twanja gwakinya ũhoro wa irua no ruĩte wega rĩa mwĩrĩ. Paũlũ akamarikania ti irua rĩu rĩa mwĩrĩ tũrenda, nĩ rĩa ngoro, ti no ruĩte wega kana ruĩte atĩa. Agacoka akamera atĩrĩrĩ, maũndũ mau mũrathomithio na mau meyumĩrĩtie timo mena bata, timo me bata. Kĩrĩa kĩna bata nĩ Christ in your lives. Bwana asifiwe sana. Nĩ Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ, na akĩmera that Christ is sufficient.
He is supreme. Na njĩra ĩngĩ acoka akĩmera atĩ na mũtuĩke andũ mũrahũthĩra hakiri. Ĩro cio ũngĩ kũhũthĩra kogosity. Lazima utumie kogosity hii. Unajua siku hizi watu watumii kogosity. Mero nao inawoko na gwĩka atĩa. No kũrora matekũria ciũria. Andũ marokire mũthenya ũrĩa ũngĩ marerwo. Jesu atigĩrĩiga ndathi kũmũthondekera handũ na harĩ kana ngeka atĩa. Nĩngamũgĩra. Nĩgetha niĩ harĩa ngakorwo ndĩ ona inyuĩ. Mũndũ arokira arathomithia andũ mera atĩrĩ, Jesu angĩikara rĩ atokĩte gũkũgĩra wĩtwa. Wĩtwa rĩ, wĩtũme. Akĩmeta indo ciao ciothe. Agĩcoka akĩmatwara Sakahora makahoe. Mahoyaga magĩkuaga we agĩtigagwo. Na akĩrigagia na tũindo twao. Ĩro cio ngĩrũaga kũhũthĩra kogosity. Ithuĩ tũgĩũka kwanja andũ a PCM Mũkũyũ, you must use your kogosity. Ithuĩ tũtira andũ akwĩrwo ũguo, ũgĩtwĩrwo ũguo ko wĩbangĩte tondũ ithuĩ nĩtwĩciragia. We have to use our brain. Bwana asifiwe sana. Na morutani moru mũno marutanagwo. Makũhĩtithia andũ njĩra. Paulo akĩandĩkĩra andũ, kĩmera use your brain. Na maũndũ mau mararutanwo ti matirĩ kĩene. Kĩrĩa tũrabatara nĩ Kristo. Na tũtuĩke wa rooted in the word of God. Na tũcoke tũige maitho maitũ harĩ Kristo, ũrĩa arĩ we mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. How do we rekindle now this fire? How do we get away? Kwĩ morutani marĩa andũ maingĩrĩire moru. Rĩmwe ndĩroragĩra TV nginya ngamena TV yakwa ngacoka ngamena ti ũyũ na mahĩtia nĩ andũ arĩa ndĩrona ho. Ahunjia makĩhenia na andũ nĩmendire kũhenio reke ngwĩre. No ũndũ ũrĩa ũndigithagia tondũ ndĩ mũhunjia wa crusade, tũngĩthiĩ crusade na nĩnjũĩ nĩmũthiaga hokaga tũgĩthiĩ kwaria ndeto ciama, the truth of the word, ugameni tũkaga gũthikĩrĩrio nĩ andũ mũgwanja. No reke he mũndũ wĩna maheni oke na mahuti ma mĩkengeria arĩ hau, na oke na itumbĩ rĩ cuba. He mũndũ ũrĩa na itumbĩ ndiũrĩa rĩingĩrĩtio gacuba ta gaka, itumbĩ rĩa ngũkũ hau rĩ, andũ moke nginya na mahiga makinye mone kwenda kuhenio. Bwana turehemu sana. How do we rekindle our fire of service? Tũkũgĩa atĩa na revival? Tondũ rĩrathi nĩahorirwo na tũgĩteng'era mũno, no twakinya tũkĩhĩtithania tũgĩkĩra ngia ĩrĩa ĩngĩ ya kamũthee karĩa gaitũ. Nyamũ ĩrorete na gũkũ na kũrĩa athuri na kũrĩa atumia. Ngia nĩyekĩrirwo ya na gũkũ, family yathiĩte wega. No Mwathani aratwĩra ũmũthĩ ena hinya na ũhoti wa gũcenjia ngia na kũmĩcokia raini hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inawezekana in the name of Jesus Christ. Na rĩu kũnyuma na mahinda tondũ ona theka ciakwa nĩ ta ciagĩthira rĩ, nĩingĩaria maũndũ maigana ũna, various aspects na nĩrĩ irĩkũ tũrabatara kwĩra Ngai nĩ tũrabatara mwaki wake tũcokie nĩgetha tume tũkioski-inĩ na tume maũndũ-inĩ na yũndũ-inĩ nĩgetha tũcoke barabara tũthiĩ tũgatungatĩre Ngai. Ũndũ wa mbere ingĩaria nĩ ũhoro wa how to rekindle our work and our ministry. Tondũ rĩrĩa twambire rĩa thathi yaringirwo ma ministry-inĩ twarĩ na mwaki ũtahutĩkaga, twarĩ ndungata na twendete ũhoro wa Ngai. Our work and our ministry. And then I don't know what happened. Gia ikaingia ya rivers. Tukapata mambo na maneno huku. Tukasahau. Twa mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Nĩ tũngĩaria how to rekindle our relationships. Icio nacio nĩ tũrabatara Ngai mũingĩ mũno. No rĩu kwenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno how to rekindle our spiritual life. Ĩyo peke yake. Na ngwenda kũmĩaria na ara inya na njĩra nguhĩ mũno. 4R. To rekindle our spiritual life. This is renewing of our faith. Kwerũhia wĩtĩkio witũ mbere ya Ngai. To renew our zeal. Kĩo gitũ. Tondũ Mwathani enda tũcokie kĩo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene. Tũcokie ũtungata wa tene. Our zeal and our devotion to God. Wĩheani witũ kũrĩ Ngai. Timotheo wa kerĩ 2 Timothy 1 and verse 6. Aragia ũhoro wa rekindling
fan into flame. Ile kufifia ibadilike. It becomes the frames of service as we do the work of God. Todo twarete wĩra-inĩ twambĩtie wĩra tũkĩriganĩrwo. And we need to rekindle our spiritual lives. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũrikindwo nĩ wega njuge atĩrĩrĩ. This one calls for a deliberate attempt. Ĩra ũcio ũngĩ gũtua itua we mwenyewe. We nĩ ũgũtua itua nĩ ũrenda. Tondũ niĩ ndingĩkũingĩria mwaki-inĩ ũcio. No we no ũtue itua uge niĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrenda mwaki ũyũ wa ũtungata. Nĩ ndĩrenda ngoro yakwa yũkĩre. Niĩ kuma ũmũthĩ ndeithĩtio nĩ Ngai. Nĩ ngwenda kuma kĩara-inĩ. Nĩ ngwenda kuma gũkũ ndatonyire. Nĩ ũndũ wa service yakwa, nĩ ũndũ wa ministry yakwa, nĩ ũndũ wa family yakwa, nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ. No ũtuire itua we mwenyewe kuma ngoro-inĩ. Rĩmwe tũragwo atĩrĩ, ũkai rĩu Israeli meragwo, ũkai gĩthima-inĩ mũnyue na mũke mũtarĩ na kĩ. No nĩ itua rĩaku rĩa gũtua, we no gũtua itua, kana nĩ ũkwenda kũnyua, kana nĩ ũkwenda kũrĩa, kana ũkwenda gũikara ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũtua itua. Yeah, it is your choice. We no gũtua itua. Na ĩkũ mothe no tũteithie gũtua itua. Rĩa kũhingũrĩra Ngai ngoro citũ. Ta andũ mahingũrie ngoro ciao. Mathomirwo ciugo ikĩingĩra ikĩmahutia ikĩmogarũra. That we may reignite our passion for God, for things, how to rekindle our fire and our service. Number one, ara ya mbere etagwo remembering or remember. Tauga remember. Ndũngĩcokio tungata. Na ndũngiuma gũkũ andũ a ndamwĩra ndaka-inĩ matonyire. Ũtangĩririkana nĩ kwarĩ na mwĩto na kwarĩ na rĩtana. Unless you remember. Atĩ nĩ gwĩtwo wetĩtwo nĩ Ngai na agakũhanda handũ hana na agakũhe ũtungata na agakũhe ministry na agakũhe kĩheo na no ambĩtie gũkĩrutithia wĩra ngieta na ingĩra ya na thutha ĩrĩa ya ngahũ. Ĩra ũcio ũngĩ kũririkana. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũririkana. We must remember. Where has God brought you from? Ririkana. Remember from where you have fallen. And this calls for a personal revival. Nigetha revival ya ngoro yaku na ministry na wĩra na ũtungata ciarahũkere. Kĩndũ kĩa mbere no nginya tũririkane. Na tũkĩririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte. Rĩrĩa twambĩrĩirie wendo wa kĩambĩrĩria. Ũrĩa twarĩ ahoi. Ũrĩa twarĩ athomia kiugo. Hĩndĩ nĩ twathiaga na gũkũ na Ikuru na Naivasha tũgĩthiĩ kũhoya. Tũgathiaga ngurunga. Yeta niĩ mwenyewe ndanathiĩ ngurunga. Rita rĩa ngurunga tere rakwĩrĩire mũtumia. Kai, kũrĩa Ngai anatũruta. No na ingĩkĩaga gũgĩthiĩ ngurunga rĩ. Ĩyo mũthĩ ona ngo ndigũgĩthiĩ ngurunga rĩ. Siku na mahali pazuri pa kuombea. Wendo ũcio na ũtungata ũcio kawathire kwa andũ a Ngai. What is it that happened? Ĩra ũcio ũngĩ kũririkana. Taririkana. Just remember. Hĩndĩ ĩrĩa wahikagia mwendwa waku, rĩrĩa mwahikanirie, mataririkana. Ta rĩu mũthĩ korwo nĩ hĩndĩ ĩyo, ũmũthĩ mũngĩuma mũthiĩ auti kũrĩa kĩrĩa. Nĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Na rĩ korwo twaririkana, twĩre Ngai nĩ tũraririkana maũndũ anatwĩkĩra. Kĩo anatũhe. Taririkana wendo ũcio. What is it that happened? Remember from where you have fallen. Remember to ponder about the past. Your tungata. That God may help you to rekindle this fire. In the name of Jesus Christ. Do you remember the way you once treasured God's word in your heart? Ũrĩa wendete kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku. Kiugo kĩa Ngai wĩigua gĩcama. Wĩigua gĩcama tarĩ ta ũkĩ. Gĩkĩario na gĩgĩthomwo. How you used to pray and to fast. Na nĩguo tene matwatengeraga kanitha praise team matanarĩkia kĩgoco. Ũmũthĩ ũteimaga gĩthire. What is it that happened? Ĩra ũcio ũngĩririkana. Ririkana. Na tondũ nyine ĩkoragwo live rĩ online rĩ ũkaga kahora ũkĩroraga gĩathira rĩ kaminjoka thĩinĩ. Wendo ũcio nĩ wathirire. That it is our time to remember. Nigetha Mwathani rekindle our fire of service no nginya twambe tũririkane. And at times we may feel tempted to run from such remembrance. Iririkano imwe mũndũ ndangĩenda kũririkana. Ta ũrĩa kwanja mwendanĩte na mũtumia waku mwahikania na mũthuri waku. Nĩ njũĩ ndũngĩenda ngĩkũririkania, ndoka gũkũririkania.
Bwana asifiwe sana. Ririkana wicokere. Na waririkana wera shetani afanya nini? Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe wabeto ikaraga we mokenu. Ti utore na stress. Ti utore na depression. Ti utore wihoretwo ni rumena na nduri thayo. Ririkana. Na ndiri andu andike handu hangi thayo nie ta evangelist kana elder. Ti responsibility yakwa gutigirira wina thayo. It is your only responsibility. Eto tinaga wagete thayo tondu oria ndaugire sauri yako. Na thayo ni itunda ria roho. It is a fruit of the Holy Spirit. Ni ndingi guciarira iciaro itunda riu no wagirwo ni gwika atia. Atariwo mothe wenyitirire mwaka wa 2011 riria wathiaga Othoni mutungatiri ndokire. Riu muonda ukarika 2011 ndokire. Na wamuona ikarite aho kaga thayo. Mutungatiri wete ikara na starehe na wathie toro kome. Ni responsibility yaku ya kubitigira wina thayo. No kugia na thayo tondu wa kumuohora. You bear the fruit of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Riu ririkana maundu maria Ngai anagwikana kuri ana kuhanda maundu maya mangitigana namo. Katari Satan ukaga tuhenia. Ondo akere ara yakere ne repent. Can you say repent? Waririkana ucoke ne hende wikuri atakaini ukiria mandathi. Ne wariganirwo ne mariguraria. No gatisati uri ona ki? Kari o mwire ta ihenya-ine na in the real sense story ihenya-ine iranga-ine sorry omuthi. It's time to repent and to tell God we are sorry. Riria kiugo giathomagwo ni Ezra kiugo kia Ngai kirouga andu makiambia kuhutio andu makiambia kuririkana maririkana makituika very remorseful to an extent ngoro cia igithecwo ona makiambia kurira ona Ezra me tigai kurira na muthenya wa gikeno tondu mwathani ni okite. We must repent because we have forsaken God and we have forsaken the work of God and we have forsaken our ministry. Na tukaingira maundu-ini na yundu-ini iria itukenagia ithue. Ngai iguru aturora akoigana ni otio generation iria ndetete. Ici ticio ndungata iria nie ndamurite. Ni tondu kuri undu wathire na mbere. No mwathani aratwira that we must repent and we must seek for the forgiveness from God. Todo ona ministry ya kanitha uyu mostly ikire haria kinyete tiho ingiri tiga andu mariganirwo tiga andu mahukire na makirwa nakona nako na kwiheana na maundu maria Ngai arongoreirie andu ake meke andu amwe make withdraw na andu amwe ta ngahogie kingira ya thutha korwo ingirite ya mbere ya ito turi othe tungirona maundu matari monwo na maundu matari matuika imagine thiini wa kanitha uyu. We must tell God that we are sorry. Maundu mangi matukenagia na guku no macungiriro ni mwanangiko na gikuo. Ni twagirwo kwira Ngai ni sorry na twire Ngai atuohere na twire Ngai aturekere. It is time to confess and to turn away from anything that has drawn us away from God in the name of Jesus Christ. And we must seek for renewal. We must seek for transformation of our lives, transformation of our calling, transformation of our ministry. Na Ngai ni atwetereire na ni arenda tumwire ni sorry twaririkana haria twagirwo korwo ni hoturi. We tell God we are sorry and we become remorseful and we repent of our sins in the name of Jesus Christ. It is iyo ni aspect ya kere ile gutuma mwaki wito otuika rekindled. Ara ya gatatu etagwo return. Can you say return? Soka kore fafa return. Ona ngahone ngumuhorera thimo ndimwira cenjia gia iyo waingiriria ya thutha ugai ameni nigetha ngaho ekire gia ya mbere and ngaho needs to do what? To return. Kare ngaho ndirera katari we. Bwana asifiwe sana. Return. Soka. We soka. Return to God. Jeremia 3 muhari wa 12 kio kia gikiwa atire Jeremiah 3 and verse 12. Return, O faithless Israel. Return. Declares the Lord, I will not look on you in anger
for I am merciful. Ndigũkũrora na marakara na mathũgũta. Coka tondũ ndĩ mũiguanĩri wa tha. I am merciful. We must return. No nginya tũcoke kũrĩ Ngai. No nginya tũcoke kũrĩ mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩte naguo ro kĩambĩrĩria. We go back to our calling. We must return to our first love. Wendo witũ wa kĩambĩrĩria nĩ hĩndĩ ya kũũcokerera. Return. Warĩ mũthii wa district na ndũngĩatĩrire. Roho wa Ngai arauga return. Tondũ timenye kũmeka kũrĩa wathire. Gwetanwo kesha ndwatĩraga. Rĩu wĩ mwaka wa mũgwanja na ti kũrwara na ti grace ũtarĩ ya kesha na ti hinya ũtarĩ. Roho wa Ngai arauga return. Rudi, Baba anakungoja. Ndio moto uanze kuwaka katika maisha yako, katika huduma yako. Return back to God. Aroiga ndegũtũrora na tha onogo nĩ twĩhĩtie na tũkehera ciĩranĩro ciake iria twĩtĩkĩtie ciake nĩ na nĩ amina. No ithuĩ twĩna gũkũ guo twakerũrire twĩ maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. It is time to return in the name of Jesus Christ. Ngai aroiga ndikũmũrora na tha na marakara tondũ ndĩ Ngai. I am a merciful God. And God is giving us only one condition, that we acknowledge our guilt and we acknowledge our sin in the name of Jesus Christ. And the fourth R, the fourth R, ĩtagwo restoration or restore. Can you say restoration? Revelation 2 verse ya 5. Revelation 2 verse ya 5. Yugaga that do the works that you did first. In other words, arauga, be restored. Nanuaga kuga that God is in the business of restoration. Daudi akiaria ũhoro ũcio akiuga that the Lord restores He restores my soul. Ngai nĩ oriũkagia ngoro yakwa rĩrĩa ĩcucĩkĩte. He is a God of restoration. He restores my soul. He is calling upon all of us. Gia ile ingine. Na umekuwa ukijaribu, na umekuwa uking'ang'ana. And you feel like you need the power and the fire of God. And you need God to restore your family. The grace of God is here with us today. And the power of God. And the power of restoration. Na Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ kũrĩ we tũkĩmũrĩrĩra, tũkĩenda kũhandwo, tũkĩenda gũcokio. Ngai atũtiga gĩthaka-inĩ. He is a God of restoration. Na rĩrĩa andũ mahingũrire ngoro ciao, Ezra agĩthoma, mahingũra ngoro, hinya wa Ngai ũkĩingĩra. And there was a move of God. And I want to believe that today we shall open our hearts, because our God, He is able to rekindle our fire. Ona ithuĩ tũtwĩtua nĩ tũrenda mwaki ũyũ. Ona ithuĩ tũtwĩtua nĩ tondũ kũrĩ Ngai ũrũgamanagia. Ona arĩa magwĩte nĩ mũthenya wa kuga. Ona angĩkorwo nĩ ngwĩte nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kuoyanagwo. Nĩ njũĩ nĩ kuoyanagwo. Nake Mika akiuga, mũtikae gũthekerera thũ ciakwa tondũ ona ingĩgwa maita mũgwanja nĩ njĩtĩkĩtie no ngokĩra. Our God is a God of restoration. And the power of restoration is right here in our midst. Na arĩkorwo twahingũra ngoro citũ nĩgetha Mwathani aingĩre, nĩgetha arũgamie family citũ rĩngĩ, nĩgetha arũgamie ũtungata witũ rĩngĩ. Na arĩkorwo no tũririkane kĩo kĩrĩa twarĩ nakĩo, no tungata twaririkana-rĩ, tũherere Ngai, tũmwĩre we are sorry, tũcoke tuoe ikinya na tuge that we want to return, and then we leave it all unto God, because He is a God of restoration. Na Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩcokia. He is able to restore you. He is able to restore your family. He is able to restore your service and your ministry. He is able to rekindle your fire. Ũngĩmũhingũrĩra no ũngĩmũhe ngoro yaku. He is in the restoration business. What is it that you want restored in the presence of God? Nĩkĩ ũngĩenda Ngai acokie? Anga ũreciria ndangĩhota gũcokia? Korwo wahingũra ngoro. Andũ aya makĩhingũra ngoro. And there was a move of God. Na hinya wa Ngai ũgĩtembea. Wanjia gũtembea makĩanjia kũrikĩra.
makianjia kuga hallelujah, makianjia kuga amen. There was a move of God in that mood of remembrance, na mambo yakafanyika katika jina la Yesu Kristo. We must remember. We must repent. We must return to God. And we must tell God we need the power, the grace of restoration in the name of Jesus Christ. And I want us to declare these 4 things. We want to rekindle our fire, our ministry, our service. As we declare these 4 things, as we tell God to restore us, then open up your heart. Higura ngoro yaku. Ngai haha na nĩ arenda gũtũrathima, nĩ arenda gũtũhanda, nĩ arenda gũtũhe ũtugi wa gũkirĩrĩria. Na we ũtonyete na watonyire no kĩriganĩrwo no ũtũũrĩru ũrĩaga na gati-shirt no ũtũũragia ka mũndũ wetĩtwo arahũka ũkotungatĩre Ngai. May the fire be rekindled in the name of Jesus Christ. Rũgama na magũrũ nĩgetha tũhoe. Ngai hanani ekwenda gũtũrathima tukwenda kuhoya na tukĩingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa mahoya. Gũtirĩ kĩndũ Ngai anathũra na anaigua ũru ta mũndũ ũcio etĩte na mũndũ ũcio anerirĩria amwĩkĩre kana arute wĩra wa Ngai agacoka nĩ kũriganĩrwo. God hates forgetfulness. Praise the name of the Lord. Ngĩrora rũgendo rwa Isiraeli, no mwathani athiaga akaria nao akamera mũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa mwarutirwo, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na gĩtũmi. Jina la Bwana litukuzwe. Tutanahoya nĩ kwenda gũkũririkania nĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩa we kũhonokio nĩ Ngai. There was a purpose, there was a reason. Nĩ kwarĩ na gĩtũmi gĩa gũtuo mũpicie, nĩ kwarĩ na gĩtũmi gĩa ũtuĩke ũguo hana. Na nĩ ũndũ ũcio mwathani arotũteithia kũririkana, mwathani arotũteithia kwĩrira nĩ ũndũ wa kũrĩa tũgwĩte. And the Bible records that we have all fallen short of the glory of God. Jina la Bwana litukuzwe. Na mwathani ũndũ ũmwe akoretwo akĩndirikania nĩ atĩ handũ hothe kana ũndũ wothe akanjĩkĩra ndikanerigwo ngathiĩ igũrũ anjũrie ũndũ ũyũ warĩ moko-inĩ maku, why didn't you do it? May the Lord help us to repent so that we may attract the grace of restoration. Bwana Yesu asifiwe. Tuteithie kwĩrira na gwĩcokerera na kũmũcokerera na gwĩcokera na nĩgetha thĩinĩ witũ gũtuĩke attract ũtugi wa gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Mũini wa rwĩmbo akĩina rwĩmbo tuinaga tũĩ mũno akiuga na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya shaitani athuti cia mwĩrĩ na wendo warata na mĩago ya thĩnwe tarĩ bata na niĩ mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri waku
Baba ũhithe o harĩa thũĩtangĩnyona Baba ũngĩo na ũruhithe. Mwathani atũmanĩte thĩinĩ wa education committee akienda gũtwĩra we need to revive the fire, to rekindle the fire of service. Praise the name of the Lord. Gĩkorwo nĩ ũrenda Ngai akwarahũre ũtungata-inĩ ũrĩa gwĩtĩire, oya guoko gwaku tũhoe twĩ mbere ya Ngai ithuothe. If you lead the Lord to rekindle the fire of service thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, bararia guoko gwaku as we make this prayer before the Lord this afternoon in the name of Jesus. Ĩtĩkia Ngai wabararĩtie guoko kũu gwaku mbere ya Ngai, that the Lord is more than able to revive the fire in you, to rekindle the service the Lord intended in you. Ũndũ wothe Ngai erirĩirie ũmwĩkagĩre na wĩkage ũthamaki-inĩ wake, ĩtĩkia Ngai ena hinya wa kwarahũra. Mwathani ĩtĩkĩra kwarahũra ngoro cia andũ aku, ĩtĩkĩra kwarahũra mwaki wa roho thĩinĩ wa ngoro citũ, ĩtĩkĩra Ngai gũtwĩkĩra mwaki mwerũ, that we may go out in the world. We root ourselves in your service, in the ministry to the people, O Lord. Arĩa othe wĩigĩte moko-inĩ maitũ, arĩa othe wĩigĩte njĩra-inĩ iria tũgeraga, help us, O Redeemer. Tũtungate Ngai, ĩtĩkĩra Ngai tũtikariganĩrwo. Kwĩna gĩtũmi gĩa gũtũhonokia bamĩrĩ-inĩ icio gũtarĩ na honoki. Kwĩna gĩtũmi gĩa gũtũma tũige biacara citũ, tũrigicĩrio nĩ andũ matahonokete, na tũrigicĩrio nĩ andũ merigĩtwo. Help us that we may be renewed in you, that we may be rooted in thy word, O God. Moko maitũ twake mambararia na kũrwe Ngai, ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra mwaki mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũhonokie rĩngĩ, no tũkũre rĩngĩ, no tũhe hinya rita rĩngĩ rĩa kerĩ, that we may do what you intend of us, O Lord. Blessed be your name this afternoon. We give you praise. Thank you nĩ kiugo gĩaku, thank you nĩ gũtwarĩria, thank you nĩ gũtũtungata, thank you nĩ gũtwarahũra. Restore thy fortunes in us. Restore what you did put in our lives, O Lord. Tuigue Ngai na ũrathime mũhunjia wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, Bwana Patrick, mũrathime no muonekanĩre ona kũrĩa gũtungataga Mwathani, ĩtĩkĩra kũmuonekanĩra onake, onaguo hinya waku ũroruta wĩra igũrũ rĩ ngoro yake. Gĩtũigue Ngai hoya ritũ rĩa wĩtĩkio rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Let us prepare for the final benediction. Ndamuneana kũrĩ Ngai, ndamuneana moko-inĩ make maume na ũhoti wa kũmũtũũria thĩinĩ wake. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha amũteithie kũririkana mwĩto ũrĩa amwĩtire naguo. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha thĩinĩ wanyu kwarahũke ũhoro wa kũririkana gĩtũmi kĩa ũhonokio ũcio twagũrirwo naguo mũtharaba-inĩ. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha thĩinĩ wanyu gũtherũke ũhoro wa gũtũma twĩrire ona tũcokerere Ngai ũcio. Ndamuneana kũrĩ Ngai nĩgetha ũtugi wa gũcokanĩrĩra kana wa gũcokererio thĩinĩ wake, hinya ũcio ũrute wĩra thĩinĩ wanyu. Nake Ngai ũcio aroeka kũrĩ inyuĩ maũndũ marĩa ekaga ma kwarahũra andũ ake. Aroeka thĩinĩ wanyu maũndũ ma kũmũcokereria mũtuĩke a ũthamaki wake kũna. Aroeka thĩinĩ wanyu maũndũ moguni ma kũmũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ gĩake. Rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ.
nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru, kĩrathimo kĩu rĩ kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩrathimo kĩu rĩ kĩroikarania na inyuĩ na ciana cianyu, kĩrathimo kĩu rĩ kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga ma o mũthenya, kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na inyuĩ ta kanitha wa Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, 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 amen. Nĩ twarĩkia service, nĩ tũkwenda gũtũma Bwana Patrick na ngeithi. Nĩ mũkũmũhe ngeithi citũ? Wacoka kũtungataga twara ngeithi citũ cia wendo wa Kristo cia kuma Mũkũyũ. Nĩ tũkenete nĩ Ngai as we wind our service, tikwenda kũmũiga any longer. No nĩ tũkwenda gũcokia ngatho to all of us, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte na mbere na gũsupport program cia kanitha ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Mũngĩrora kũrĩa mabati igũrũ nĩ kũihũire solar panels. We are now fully in green energy, fully. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tũtirathĩnio nĩ thitima, inĩ nĩ case thitima ĩrĩũkaga ya gũtũrora rĩrĩa kwagĩa matu maingĩ. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩra ũcio nĩ worutĩte. Wĩra ũcio nĩ waku, it is your work. It is you who have enabled that to happen. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho na nĩ tondũ ũrĩa tũrona ũnyitanĩri witũ. Mũngĩririkana rĩrĩa tũrarĩ na ũhiki wa Kanarĩ na Tabitha, ũnyitanĩri ũcio nĩ ũronania wega wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũhoro wa andũ gũthiĩ makĩendaga kũigua mena mũrigo na mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũigua they are part and parcel ya ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. This is the warmth that we want. And no how twanĩrĩire tũiga mũndũ wothe, either wĩna mwana autistic or hyper or whatever, ona kana we mwenyewe ena condition ĩyo tũreta andũ acio abled differently. No akorwo maitho make mationaga twĩna amwe gũkũ, kana hihi kũgũrũ gwake gũtithiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ mau mothe, na nĩ twĩranire haha na Eroda, twĩrana mũndũ nĩ arĩ wathe wake. Tiguo ndwĩre ũcio ũngĩ ona wĩna wathe waku we wĩna wathe waku. Koguo mũthenya ũcio tũrabanga nĩ witũ ithuothe, but we want to give value. Tũrenda kũ-give value kũrĩ andũ acio, ona ithuĩ ta kanitha tũmenye how do we behave harĩ andũ acio kana twana tũu. Ũngĩkona kana haipa gokĩte koya microphone ya mũtungatĩri, how do you react? Praise the name of the Lord. Ũreactaga atĩa harĩ kana kau kangĩũka hihi kena slow growth kana slow development? How do you behave as a church? Tondũ wahota kũreact ũndũ ũte family ĩyo yothe, wahota kũreactĩra kana kau ũte the whole family. Na tondũ gũkũ Mũkũyũ tugaga where everybody, nginya andũ acio they are very special to us. Na koguo mandĩkithieni, mwĩyandĩkithieni, don't fear, bring on board. Nĩ tũrenda nginya kuona kana online services citũ nĩ tũrĩkoragwo na sign language people, nĩgetha tũtuĩke compliant ya maũndũ marĩa mothe mwathani arakĩenda tũtungate Ngai. Bring these people on board. Nĩ tũrenda kũigua nao mangĩtungata Ngai atĩa, mangĩtungata Ngai na njĩra ũrĩa mahana na njĩra ĩrĩkũ. Na mwathani arogĩtũteithia. Rĩu geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre Wednesday, ta mũrĩa date ya Wednesday. Mwĩre Wednesday kwĩna date
There is a date on Wednesday. Kaidire twike gĩikaro gĩkĩ. Mũgoka nĩgetha mwathani atũtungate. He mũndũ njũririe mũthĩ ngari yakwa ĩkũyuma handũ ĩkũigwĩtwo. No ĩkũigwĩtwo hau tondũ rũcinĩ he mũndũ ngũinagĩra birthday, mũndũ wa niĩ mũthĩ nĩyo birthday yake. Nĩngũmũinagĩra birthday kaũndũ keho. Bwana Yesu asifiwe. So help me wish my wife happy birthday, and it is important to celebrate her on that day. Hey, to you. Good. Thank you for helping me celebrate her. Praise the name of the Lord. Mahĩtanirie na Maki witũ na thikũ ĩmwe. Koguo yesterday we had another birthday ya Mark. So tũgĩcikombainaga ũguo itwaranaga ũguo. Na mwathani nĩ mwega. So God bless you. Have a nice week. Have a blessed week all through. And let us continue seeking God and supporting maũndũ maitũ, na mwathani arogĩtũrathima. Amen. Rekei tũhoere cai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twoka mbere yaku rĩngĩ mwathani tũgĩkũgoca na tũgĩcokeria ngatho makĩria nĩ kuona ũrĩa warĩkia gũtũrathima mũthamaki mwega Ngai, nĩ mawe ndwaraga metha handũ hatarĩ na rĩ Jesũ mwega, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ithuĩ kwarĩire metha ya gũtwĩra atĩ no nginya tũririkane mahinda marĩa watwĩkaga wega mũthamaki mwega Ngai. No nginya tũcoke kũhera mũthamaki mwega Ngai, tũcoke kũrĩ we Jesũ mwega, na nĩgetha nawe ũcoke wa gũtũcokeria thĩinĩ wa gũtũrestore mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa irio cio cia kĩroho mũthamaki mwega Ngai. Na rĩu Jesũ mwega ona nĩ ũtũharĩrĩirie ona cia mwĩrĩ Jesũ mwega haha nja. Twarathima rĩĩtwa rĩaku mũno, twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wacio. Twahoya ũngĩtuĩka wa gũcirathima mwathani, na nĩgetha tũgĩcihũthĩra ciĩkĩre hinya mĩĩrĩ itũ mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata na kũruta wĩra waku mwathani. Arĩa mangĩkorwo matarĩ mwathani mahe, nĩ tondũ we wĩ Jehova Jireh mũheani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mũthiĩ mwĩkwo wega thĩinĩ wa week. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Grace Ndũng'ũ, na makĩria moguo nĩ honokete. Ngai amwĩke wega. Praise team nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo number 341 na nĩgetha tũcokie Bible back to the vestry.